Amwe aria magunikite na motungata ma bata kuma wabici ya mũmbunge wa Nyandarua mwaka wa 2019 nĩ ciana cia ndigwa iria rĩu itwarĩtwo thukuru na ikamũkĩra gĩthomo, kũrĩa amwe rĩu matanyĩte kũingĩra thukuru cia secondary na college itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria cioneki ciao. Nĩ hotete gũthomithia ciana cia ndigwa nyingĩ piũ, nĩ tondũ ti therũ ciana cia ndigwa gũkũ Nyandarua nĩ nyingĩ, na Ngai nĩ ahotithĩtie amwe nginya nĩ marahĩtũkire form 4, amwe nĩ marahĩtũkire wega biũ na nĩ marathiĩ university. Atwarithia a nduthi na a ngari nĩ magunĩkĩte na njĩra ya kwamũkĩra license ya gũtwarithia nduthi na ngari mategwĩtio ona kĩ ũrũgamĩrĩri wa mũmbunge ũyũ, na rĩu mĩtũrĩre yao nĩ igacĩrĩte na njĩra nene, kuona rĩu matiragiana na thirikari barabara-inĩ. Ona yuthi itũ ya mĩbira nĩ tũmahete uniforms, nĩ tũmahete mĩbira, nĩ tũkoretwo twĩ nao mũno na onao nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndĩrona nĩ tũmehereirie njohi-inĩ magoka kũhũra mũbira na kwambĩrĩria biacara. Akũrũ na arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari itiganĩte onao nĩ magunĩkĩte na kandi cia NHIF, kũrĩa rĩu marahota kwamũkĩra motungata ma ũrigitani na ũhũthũ matekũrĩha. Rĩu mũmbunge ũyũ amerire ona gwĩka maũndũ manene matukũ mokĩte. He gĩkundi kĩmwe kĩa walemavu twa sponsire na tũkĩmahe mbeca magĩthondeka makĩgũra bakery, na ũmũthĩ ũyũ nĩyo marendia mĩgate ĩrĩa mĩingĩ gũkũ gwitũ Nyandarua. 2020 hena ũtheri mũnene na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga maũndũ macio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui. Areke Kenya itũ